Tariki 19 ni Jumatatu na ni muthenya ungi mweru uria ngukunyita ugeni na gitio na ngwamukire na moko meri nigetha tukorwo tugikimenya uria bururi rathie na mbere na kwigariura thiini wa mohoro gitao ni ukunjita Maina Kihumo mucera wa mbare ya mutai meri mawathani Ndewa Mwangi nake Maina ni hawa kuma kaunti ya kuria Gwaitanga Murang'a kaunti dikire wiki tuna wagaki wa muthoni amethenya utori na njira cieko ngonyita ugeni na nigetha tukorwo tugikimenya uria maundu mathiite na mbere na gukigariura na hatari kuria marigu twambiririe na kuria mwena wa Naikuru arutwo 37,000 nio mekugunika na marehi ma thukuru kuhitukira scholarship ya Wings to Fly ya fegi ya Equity na mufango wa thirikari wa elimu yetu kaunti-ini ya Naikuru. Arutwo 347 nio magunikite na mufango uyu akiria ari mwena wa Naikuru hindi ya kuruguria mufango uyu na kurekereria arutwo aya gukorwo makiingira mathukuru-ini ma secondary. Murugamiriri munene wa fegi ya Equity Dagitari James Mwangi oigite no nio namba ya iguru ya arutwo aria maragunika na mufango uyu undu uria acokeirie thirikari ngatho na njira nene. Ni riboti iria tugukorwo tugithie imwe kwa imwe nginya kwi wa ng'ombe wa Maina na nigetha korwo agithutariria makiria ici acigie guteithiriria arutwo na nigetha mahote guthie na mbere na mathomo ma mfango-ini wa Wings to Fly. Ng'ombe wa Maina ngunegererie mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia kana tuko tukithie kuria imwe kwa imwe heana scholarship 348 nio na mbere nene muno turi twaheana guku Naikuru na mbeo inenehete uguo ni undu wa kunyitanira na thirikari itu ni handu ha miaka iri ni ongereire scholarship cia Wings to Fly through ruhonge rwa elimu scholarship ikongerera na scholarship 18,000 mwaka ucio urathirire ni turaheanire 9,000 na mwaka uyu thirikari scholarship ciayo ni 9,000 ringi na tuongerera scholarship cia Wings to Fly ciothe ciuma ni scholarship 11,750 ino ikatuma scholarship ciothe cia mibango ino iri ikinye scholarship 37,000 na scholarship icio ni ikoretwo igiteithia ciana na no nyende gucokia ngatho muno ni undu aciari aria matakuaga ngoro matikuhota guthomithia ciana ciao no makaga gukua ngoro na nio matumaga tukorwo na mubango ta uyu na to nicio ciana iria tuoyagirira kuma ruhonge rwa secondary. Njokerie ngatho muno board cia selection iria ikoretwo ikiheana scholarship o county ciothe ni wira munene. Mwaka uyu turari na application 114 na turari na 11,700 scholarship iria turaheana. Koguo wira uria munene muno urutagwo ni scholarship boards ya gugeria gwetha ciana iria ciagiriire guteithika. I think our Daktari Mwangi has explained what the Equity Foundation is doing and also adding the Elimu Foundation. Also, the county has invested quite a substantial amount of money for the last 4 years, and this year alone we have actually invested about over 100 million shillings to support needy students from vulnerable communities. And this goes a long way in supporting at least those who did not make it to join into the list because of the scarcity of the resources that we need. And also, I think with time in future, we need also to adopt the equity fund style, where we luckily get those who are qualifying and who actually need, who are in need, so that we can also support the way the chairman is saying here today. Thank you. Tugithina mbere kimathika gia ciringi milioni 331 nicio irahuthika hari kwaramia thibitari munene wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru kurumirira muhatikano munene uria ukoretwo kuo kumana na namba nene ya arwaru a mitino ya varavara. Thirikari nene ya kaunti o ndomwe na ruhonge rwa thitima rwa KenGen nicio igukorwo igitwarithia na mbere mwako wa thibitari ucio niguo gutigirira muingi wa mwena ucio ni wamukira motungata maria magiriire gutari na kihingisha. Wabui wa Njuguna niwe na riboti ino gitao.
nä riboti tå gå korwo tå gä kä amå kä ra mathaa matakana kahinda gatakä rä kå raihu koguo nä tå gå korwo tå kä mä amå kä ra ndagä ka itarä nyingä ciå te na thutha wa kä ama kä a UDA kå hotana gä thurano kä nini gä a kä amba kauntä-inä ya Kiambu rä u kä ama gä kä nä kä ambä te mä hang'o ya kwandä kithia amemba ao harä meharä rä ria ma gä thurano kä nene kä a mwaka å kä te mwaka wa 2022 mihang'o ĩno ĩgũkorwo ĩtwarithio na mbere kaunti-inĩ itiganĩte rĩu makĩhoya mũingĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene. Coordinator wa kĩama gĩkĩ Nairobi nĩwe Cecilia Wairimu na wa mwena wa Kamũkũnji Mohamed China moigĩte ũũ nĩguo arũmĩrĩri ao magĩkĩra kĩama gĩkĩ magĩkorwo magĩkĩra kĩama kĩu hinya gũthiĩ na mbere matukũ mokĩte gĩthurano-inĩ twerekeire. Nipe kidogo ni ya Mungu. Ketoho moke. Tukirire. Tamuno ni tusemanie tuma coordinator oya othe ya Nairobi. Twekenera githurano kia ira kuria thiini wa Kiamba. Nitukenete tondu turauga atiriri. Andũ nĩ mareketie kuona ũtheri. Andũ nĩ mamenyete njĩra nĩkũ na nĩ mareketie kũmenya nĩ kĩama nĩ kĩrĩkũ. Mũthenya wa ira nĩ tũrathikire kĩama kĩa Jubilee na twagĩkunĩka na tĩri. Na andũ nĩ ndĩrenda kũmera na gĩtĩo, nĩ ndĩrenda kũmaiguithia na kũmamenyithia na gĩtĩo atĩ ũguo mũrauga kĩama nĩ UDA nĩkĩo tũrĩ. Na nĩkuo maũndũ mothe marabangwo. Nĩ kĩama kĩa mahacũra. Kwa nĩ tũrenda mũndũ wothe ũtigĩtwo nja. Na mũndũ nĩ ona ciĩko na Kiamba. Kiamba na kono by election yegeroka no UDA tungika atia ingioya tondu nĩ mareketie kũmenya ĩrĩo na eteyo. Koguo ithuĩ tũraiga hau hahacũra hau nĩho tũrĩ he hacũra ũcio nĩwe sure bet itũ ũcio nĩwe Uhuru akĩinũka tondũ gũkĩinũka nĩ egũkĩinũka ihinda rĩathire no nginyagia Uhuru ainũke na tũtingĩgĩtigwo nyũmba ĩtarĩ na mũndũ no nginyagia korwo na mũthamaki nake mũthamaki no Ruto William Samoei Arap Ruto. Kwa ground watu wanatukaribisha. Tangu tulianza hii registration ya UDA watu hawaitishi kitu kidogo, wanajitolea na kila mtu anakuambia chama ni hiyo. So nawaambia wenzangu ambapo wale hawajaamua watu join waende upepo vile inapeleka. Ni chama cha mahasla kama sisi. Mimi nikiwa hasla chini ya hasla chief hasla mwenyewe Clark Dr. William Samoei Ruto aliamini mahasla ndio wanafaa waendesha hii chama. Akachagua hasla kuwa coordinator wa Nairobi. Akachagua hasla kuwa coordinator wa constituency. Naye pale chini pa ward pia ni mahasla tupu. So mimi nilikuwa nataka kuambia sasa hii deputy president ako na kengele ya national politics. Wewe kama umebaki pale nje ujue hiyo tugathie na mbere nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4 matinaingĩrania na ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Arutwo aya itũũra-inĩ rĩa Mũtanga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maratũngana nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa maragerera na ũrĩa mangĩtoria. Kũringana na cibũ na aciari a itũũra rĩrĩ nĩ monete ũguni mũnene kuma rĩrĩa arutwo aya mambĩrĩirie gũcemania amu ũhũthĩri wa vangi na njohi nĩ ũcokete thĩ. Riboti ĩno tuharĩrĩirio nĩ Wainaina wa Kĩari. Itũũra-inĩ rĩa Mũtanga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arutwo aya arĩa mararĩkirie mathomo mao ma kĩrathi kĩa form 4 kuma itũũra-inĩ rĩrĩ maratũngana nĩguo kũheo motaro ma ũrĩa mangĩhũrana na mathĩna marĩa maragerera. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩ mũthoni wa Maina ũrĩa umĩte itũũra-inĩ rĩrĩ na nĩ thutha wa kuona mbeũ njĩthĩ makĩingĩrania na ũnyui wa njohi o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngwĩciria nĩ ndĩregua ndĩna responsibility ya give back to the society na ũboro wa kwarĩria youth na ũboro wa gũkorwo mentor wao na ũboro wa kũthi na rũgendo rũrũ rwa gũkorwo me youth na nĩkĩo tũgũkĩte mũndĩ na kaundu gaka tukoretwo tugigeka riu ni mweri wa kathatũ tukoretwo tugika kaundu gaka gwitaga youth tukaranĩria youth aria maraumire form 4 by the way aria maraumire form 4 tukathi tukiaranagiria namo tukamera what they are expected to do kana ni kaundu kariku kauma angikorwo magika tondu njugaga atiriri transition ya kuma mundu munini
na akura kurona responsibility akoragwo agirirwo ni gwika. Morris Murimi ni umwe wa arutwo aya na arauga mahinda maria magikoragwo makiurura matari na wira wa kuruta niguo matunganaga makaina makahoya na makaheo motaro riu akiuga ni monete uguni wa tabarira ino temuno na gatu encourage muno uboro wa gutikana na joy na ndawa cia kurebia na gatu encourage muno uboro wa courses sina maana na baria ungi bota kwambia business yaku kundu gutena business tere kwenda kwambia no gacoka ku invent muno na bado no aratwita ndo aramaenda sponsorship agatuteithiriria nyundu kwi micimwe mete besha. Shifo wa itura riri Newton Kariuki arauga kuma riria tabarira ino yambiririe mbeu njithi ni magaruriire na magatiganiria bangi na njohi ciugo ciake ikinyitwo mbaru ni Peris wa munyu wa murithi uria ni muciari akiuga gikeno kiao ni kuona ciana ciao ikigacira miturire-ini. Rire no ni koretwo geteithia mbeu njithi muno makiria rira makiungana tondu ni mabotaga kwarirua nondu ucio no botaga kumacenjia nginya miturire-ini yao aingi makatigana na minyuire ya njovi angi bangi na mithembe uri to ni botete gucokaniria ciana citu ni botete kugia na miri na misingi miega koguo twina witikio munene ciana ici itigucoka gukorwa ta ciana ira cingi ni ciana ikwibanda na ni ciana igukona muthingi mwega matuko mara meguka. Kuringana na Muthoni ni akenete ni uri arutwo aya makoretwo makiyumiria na kwemberia tabarira ino akiuga gikeno giake ni kuona riri wa mbeu njithi itura-ini riri aria hau kabere marakwamite unyui-ini wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kurebia. Ugakora youths ni maingiria njovini na ni ugu ugatwika mwiso wao na maingiria njovini of course guti kuthoma na guti activities ingi megukorwa magika magatwika tu makurira. Makiria ma mbeu njithi 100 nio makoretwo makiamukira mathomo maya handu-ini ha Kameme TV kuma Mutanga Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kiarie. Yes, tukima ku Kirinyaga tuthie nginya kuria mwena wa Laikipia arutwo kuria igikundi kia athunduri na aruti wira a Jua Kali kuma mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni manyitanire hari mubango wa uhandi wa miti arita njira ya kuroboya maria maturigicairie tugukorwo tugithie imwe kwa imwe nginya kuria mwena ucio wa Nyahururu kana mwena wa Laikipia kuria tugukorwo tukinyitana na Batari wa Mwangi akorwo agitumenyithia ciigie ndeto ino na njira njithiranu. Batari wa Mwangi ngunengeraria Mohoro ni muhoko wakwa ati mwithaga ku mwena wa Laikipia na nigetha ukorwo gitutemera ici cia uhandi wa miti. Turakomukira wega kuma ku studio turi guku mwena wa Laikipia kuria tukite na athunduri aria mokite nigetha makorwo makihanda miti mambiririe tabarira cia gukorwo magicokia mititu guku kuria gukoretwo gukuri kaunti iria ikoragwo iri na icigo ingi nyumu na ingi citakiri nyumu mokite guku nigetha makorwo makihanda miti na uhoro uyu gukorwo ikinyanira nginyagia kuromboia maria maturigicirie. Ndenda kwaraniria na amwe aria makinyitie guku amwe ni athunduri nigetha matutaririe hihi niki gitumite mecirie gukorwo magiuka kuruta wira ukutwira ritwa riaku no twire niki mukite gwika guku. Okay, haba ritwa makwa njitagwo Simon Kariuki na ritwa ria wira njitagwo SK. Ithuĩ tukite guku twambiriirie uhoro wa indo iria tuthondekaga turi andu a Jua Kali tugacoka tugakorwo turi andu athunduri. Riu ni tuonaga indo iria ciothe tuhuthagira ni tutamagira miti na nikio twambiriirie guku Laikipia na riria turambiriirie uguo ndi ciamani wao tondu ni mahete opportunity ya kumarugamirira tugithondeka gikundi giki kia athunduri. Riu tukakora indo iria ciothe tuthondekaga tau ni thondekaga mariko ma energy saver na mariko macio ni mathukagia miti ni tuthukagia miti. Riu tugicoka tugithondeka gikundi kia athunduri na turaugire tukwambiriria na kaunti ino itu ya Laikipia na nikio tukite guku tondu kundu guku ngirora ni kumu na turakora miti yothe ni yathirire na ngirora miti yothe ithirite nikio turenda gucokereria miti tuthie tukihandaga miti na kwahoteka no twambiririe guthiururuka o kaunti tukiroraga uria miti ithukangite nigetha tuthie tukihandaga na nikio twambiririe na Laikipia na guku gwitu Laikipia tuka tuhande miti na ni kiambiriria tondu tukoretwo tugika uguo. Riu twina ciamani uria urugamirire athunduri na niwe riu nguhe na ihinda nigetha atwaririe. Thengiũ mũno bwana SK rĩngĩ chairman no kuhĩrĩria haha ũtwĩre rĩtwa rĩaku na tũtarĩrie igũrũ rĩgiĩ mũtaratara. Thengiũ mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Boniface Waweru nyini ni chairman wa TIC Talented Innovators Cluster. Rĩciria rĩrĩa tũmire twĩcirie ũhoro wa ũhoro ũyũ
nĩ atĩ ũngĩrora maũndũ maitũ kana ũngĩrora innovations iria tũreka nĩ tũhuzikanĩte mũno na maũndũ ma mazingira. For example, mũndũ ta ũyũ wĩtagwo Mr. Mwangi niwe mwene karatu gaka ũrona haha, na nĩ ahũthagĩra nyamũ ĩtagwo tile, ĩyo nĩ recycling, tukagirĩrĩria pollution, control of pollution. Nĩkĩo twĩcirĩtie kũhanda mũtĩ. Wa kerĩ, twĩna andũ mathondekaga toys, twĩna andũ marathondeka indo tofauti, maũndũ maitũ nĩ mahutanĩtie na ũhoro wa environment, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ gũkũ. No tutarĩrie hihi nĩ andũ mĩthemba ĩrĩkũ hihi marĩ haha, nĩ andũ ikĩro irĩkũ hihi aya innovators me gũkũ? Ikĩro iria innovators arĩa marĩ gũkũ nĩ ikĩro tofauti. Kũrĩ andũ marathondeka toys, kũrĩ marathondeka iratu, kũrĩ marathondeka tuk-tuk, ta niĩ ndĩ wa mbere niĩ thondekaga ngari cia persons with disability, na kũrĩ marathondeka metha cia taĩri makĩhũthĩra taĩri iria iteagwo. So tukaigua ũhoro ũyũ na kwĩ wa mĩatũ. Next nĩ ũcio ũngĩ kwĩ ya thengiũ mũno bwana chairman, na reke njuge nĩ maya nĩmo macoke mathiĩte na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia, gũkũ nĩ mwena wa Nyahururu. Maratarĩria atĩ nĩ makoretwo hihi makĩona nĩ wega gũkorwo magĩcokia mĩtitũ, na ũguo nĩguo mekĩte kuoya wĩra moko-inĩ mao, magakĩhoya hihi magĩkorwo magĩteithĩrĩrio nĩ honge iria cikĩrĩ kuo cia thirikari nĩgetha makorwo magĩkinyanĩria kĩoneki kĩao mawĩra-inĩ mao. Kuma gũkũ Nyahururu, kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Mũno makĩria Bataru wa Mwangi kuma mwena ũcio wa Laikipia. He bata gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ twagwĩka ũguo nĩ gũthũkia tũrathũkia wĩra ũrĩa tũnengereirio nĩ rũciaro rwitũ, no nĩ tũbatiĩ kũmatigĩra bũrũri mwega tũrĩa na ithuĩ twatigĩirwo nĩ maithe na maithe ma maithe maitũ. Nĩ hega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti ĩrĩa gũkũmenyithĩtie ĩgiĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 331 iria irahũthĩka harĩ kwaramia thibitarĩ nene ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũrũmĩrĩra mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo kumana na namba nene ya arwaru a mĩtino ya barabara. Thirikari nene ya kaunti o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa thitima rwa KenGen nĩcio igũkorwo igĩtwarithia na mbere mwako wa thibitarĩ ũcio nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa mwena ũcio nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire gũtarĩ na mĩhĩnga ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratwĩthĩranĩria. Kũrũmĩrĩra mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, arwaru magĩetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, rĩu thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Naikuru ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa thitima rwa KenGen nĩ mokĩte hamwe na gwetha kĩhonia gĩa kũnyihanyihia mũhatĩkano ũcio kũrĩa mwako wa kwararamia thibitarĩ ũyũ wambĩrĩirie. Namba nene ya arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ ĩkoragwo arĩa matũnganĩte na mĩtino ya barabara-inĩ nene ya Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ, na aingĩ maroragio thibitarĩ-inĩ ũyũ gwetha ũrigitani, na kumana na gũkundera kwaguo arwaru matũmagwo thibitarĩ wa PGH Naikuru ona kana thibitarĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ Nairobi. And within Naivasha they had identified that there is no sufficient outpatient department for patients coming in. There are no sufficient diagnostic equipments, and so the aim now was to build a modern outpatient departmental block and put to those facilities. So we will avoid referring patients for services that we will soon have. So one is that it's going to limit them in terms of movement, which is going to make the quality of healthcare even better for the patient, because everything you need will be under one wing. So kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 331 nĩcio ikũhũthĩka harĩ gũtigĩrĩra mwaka ũyũ nĩ warũgama, na harĩ mbeca icio rũhonge rwa KenGen rũheanĩte ciringi mirioni 300, na waki ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ na ũrĩtungatagĩra arwaru othe gũtarĩ na mũthutũkanio. The final part, which will be done by national government, which is provision of equipment, specifically the high-use equipment like CT scan and MRI, and all those other equipment that you're going to need in the other department.
Unyihu wa urigitani hamwe na indo cia kuheana motungata ni mamwe ma maundu maria mahotomagia motungata makinyaniru thibitari-ini uyu, na kuringana na umwe wa abitha Angeline Ithondeka, kwaramio gwa thibitari uyu ni undu ugukorwo uri wa mwanya muno amu ni ukunyihia ikuo cia arwaru na gicunji kia 70% iria ikoretwo ikiyumiria. We are sure that if you reduce the time of attending to a patient and the speed, and that you are actually responding adequately, you're actually able to save more lives by reducing that inconsistency in between the time you receive the patient and actually administering the care that you give. Matanya ma thibitari uyu ni gutungatira arwaru makiria ma 2,000 Matanya ma thibitari uyu ni gutungatira arwaru makiria ma 2,000 hari muthenya gugikinyiria mwaka wa 2030. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugithi mwena ungia horia biashara mwena wa Lugaluga muhaka-ini wa bururi wa Kenya na Tanzania ni muritie thirikari gucenjia maabitha a ugitiri aria mari muhaka-ini ucio makiuga ni makoretwo makimagagia muno. Onjoria aya moigite makoretwo no uritu gutwarithia na mbere biashara ciao toria wa Njirwavro aratuithirania. Ni hindi ya kigomano kia huri biashara gitaro-ini kia Afrika ya irathiro kaunti-ini ya Kwale ya kwaririria mawatho na mitaratara iria yagirirwo ni kurumirirwo ni ahuri biashara aya. Kuringana na Timasali mugite onjoria guku bururi-ini ni makoretwo na ihinda iritu ria gukira mukira-ini wa Kenya na Tanzania kuona maafitha ugitiri ni makoretwo makimagagia. Wale ofisa wako pale kwa border wana collaborate na Tanzanian to harass Kenyans in such that when a Kenyan is carrying the product to Tanzania from the border, the police there, the security actually are the one who are barring the Kenyan commodities to be transported to the Tanzanian. The same police are the one allowing the Tanzanian to come and transact business. Oho ni maugite wagi wa cioro thoko imwe iria wothe magitabania thuguri ciao kana gukorwo makigura indo ni mamwe ma mathina maria macungiriirie o guthie thabari ndaya gwetha mirigo ya guka kwendia guku bururi-ini. Changamoto kubwa kwanza ni kukosa soko ya jumuiya ambayo inaunganisha Kenya na Tanzania. Kwa sasa kama wafanyabiashara wadogo hatuna soko, inabidi tuingie Tanzania distance kubwa mpaka Tanga kufuata bidhaa. Lakini wakati tutapata soko pale, itakuwa urahisi tu wa kununua mali pale na kuleta kwenye biashara zetu. Onjoria ni muritio kwaga kuhuthagira njira cia ngungo riria marathie gutabania thuguri mabururi-ini maya niguo kuhotithia thirikari gukorwo iri na umenyo wa ni biashara iriku iratabanio na ni ya maracitafania. Tulikuja kugundua kuwa kuna zile panya routes ama zile njia fupi wanatumia kwenda nchi zingine, na pia wale wengine wa upande wa Tanzania wanakuja Kenya kutumia njia za kando. Lakini tukaulizana tunaweza saidia nchi kweli tufanya hivyo? Tukajadiliana hapana, kwa sababu tukifanya biashara halali tunajua serikali itatusaidia, na pia utapata pesa lazima uwe umeregister biashara yako. That you see here in Kwale should have ample access to opportunity for cross-border trade and the amplification of what he considers is an extremely important endeavor and vocation that they have. Onjoria milioni 17 nio makoragwo magitabania mihango ya uhuri wa biashara gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. Girifotira Kameme TV, retoroko ni Wanjiru wa Foro. Nagio muno Wanjiru wa Foro ni watutirihira mohoro maitu. Geithie jabe gwitwo Gathaya Dennis, the sheriff. Oigaga JKA ko wima. Marutaga wira mwega muno makiria hari ya first floor kuria gwa Kameme FM. Na ngoro gikinyera birabi ciakwa kuri ngoni wa Thuita. Uri otigitwo ni brother yake no uri gakorwo akihurukio kana brother yake gakorwo akihurukio muthenya wa rucio. Uguo ngoni wa Thuita, poleni sana mugiye na kuumirira ihinda riri mugitigitwo ni your brother. Koguo nauma haha ngothie kugeitha hanini kuria gwa Gathaya Dennis nigetha ngoro gimenye uria aragika. Thutha ucio tucemanie Jumatano rucini rwa thinashara thiini wa tafarira yari kirathoro gwa Kameme TV. Tuna nonsizi wang'ethe thiena wega na tigona wega
itikagiria tuonane ngeto Maina Kihumo mwathiri witu na njira ciiko etagwo agaki wa muthoni chonjo sana.